O mwaka Akenya milioni 1 ni makoragwo gwoti-inĩ wa ng'aragu, wagi wa irio ũgĩcũngĩrĩrio nĩ magetha moru nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mbura. No mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ, thirikari nene nĩ ĩkoretwo na tabarĩra cia gũtigĩrĩra Akenya nĩ magĩa na mweke wa kũrĩma nĩguo kuongerera irio makũmbĩ-inĩ ma bũrũri na mĩciĩ. Kũhĩtũkĩra ministry ya maaĩ na honge ingĩ cia thirikari, Akenya nĩ mateithĩtio na kũhũthĩrio mĩrigo ya mĩtũngi ya maaĩ na ngendo ndaya na makagacĩrithia ũtheru ũrĩa ũteithĩtie kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Kaunti-inĩ ya Meru, thirikari nĩ ĩmũrĩkĩte na kinyi matũũra marĩa makoragwo na ũnyihu wa maaĩ, thĩna ũrĩa ũthinĩkanagia mũingĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na ndwari. Icigo-inĩ cia ũmbunge cia Imenti ya rũgongo, thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũtambia wa maaĩ ma ũrĩmi nĩruo National Irrigation Authority ĩkoretwo ihenyainĩ rĩa gũtigĩrĩra aikari nĩ magĩa na maaĩ ma kũigana ma kũrĩma, ũrĩmi wa mĩraa, nyanya, mbembe, mboco na mboga ukioneka kũriũkio nĩ tabarĩra ici. Mpaka saa hii mali nilikuwa nikivuna ndizi kama 20, mpaka saa hii navuna kama 100 kwenda juu. Hata kunona nimeanza. Na mambo iko sawa. Hatujajengewa hata tuseme kama pipes za kutumia, lakini kwa ng'ombe tunatumia hii maji. Lakini kwa mashamba bado hatujatumia. Tabarĩra ici nĩ hamwe na ĩrĩa yũĩkaine ta Meru Umoja, ĩrĩa kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩa ciringi milioni 150 ĩtambĩtie maaĩ mĩgũnda-inĩ ya aikari, kũrĩa makĩria ma mĩgũnda ya eka 1,000 turanĩirwo igunĩkĩte na maaĩ maya. Sasa tutapata pesa, tukisuna hii viazi tunapata mandishi, tutapata pesa na tutakuwa na hii shinda tena. Thengia ya arĩmi kĩũmbe, tabarĩra ĩno nĩ hotithĩtie mbeũ njĩthĩ kuma matũũra ngũrani kwĩyũmba ikundi na kwambĩrĩria tabarĩra cia kũmaguna arĩ hamwe na ũhandi wa makorobia ma kwendia. Na tulianza hii project sababu tulisikia ya kwamba makandamia yanatakikana sana na itoshi, ndio tukaamua iwe project yetu, ndio at least tujifaidi nayo. Doreen Mutai, ũrĩa nĩ mwaria wa gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ, augĩte ũhandi wa nathari cia makorobia nĩ mahotithĩtie kũhanda matunda maya o hamwe na kwendia mĩmera yao, ũguo gũteithĩrĩria amemba a gĩkundi gĩkĩ kwĩyandĩka wĩra. Vijana sasa hizi wote unless wenye wataki na hakuna need hata kujiingiza kwa drug subs already. Sasa maji imeleta job for opportunity. Sasa wanasiasa walikuwa wanakuja, maji imekuwa political. Sasa wanakuja wanatuambia tutawekea maji hawatuwekei. Lakini Ministry of Water wametusaidia sana, wametutoa mitungi kwa mgongo. Kilomita itanyihĩire 20 kuma Meru Umoja, turacemania na ithithi cia arĩmi akenu magĩcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kũmatambĩria maaĩ kuma mũtitũ, maaĩ marĩa makoretwo makĩguna mathukuru, ceceni cia borithi, mathibitarĩ o hamwe na gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũrĩmi. By now, we've managed to connect over 795 members. Na total membership ya project we expect to tukimalizia tukuwe tumeconnect 1,000 farmers. Rũhonge rwa Athi Water Works naruo rũtitigĩtwo na thutha rũgĩteithĩrĩria aikari kũgĩa na maaĩ ma kũnyua na ũguo kũmahotithia gũikara marĩ atheru mahinda mothe na kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maaĩ matarĩ matheru. Tumesaidika sana kwa sababu ya kuna trafa hapa za ng'ombe wanakuja wanakunywa maji hapa, na pia kuna irrigation kidogo wanafanya wale wanaweza kuchota, na hiyo inasaidia hata uchumi wetu na watu wetu. Mathukuru-inĩ ngũrani, ũtambia wa maaĩ ma kũnyua kũhĩtũkĩra rũhonge rũrũ nĩ ũira mũiganu wa atĩ aikari kaunti-inĩ ya Meru nĩ magunĩkĩte na njĩra nene nĩ tabarĩra ici iria irĩ rungu rwa ministry ya maaĩ. Waki wa demu ya Thimangiri o kaunti-inĩ ĩno ũhotithĩtie aikari a gũkũ kũrĩma makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya kũhe mĩmera maaĩ, ũndũ ũrĩa hau kabere wahĩngĩtwo nĩ wagi wa maaĩ. Watu saizi wanafaidika na kilimo ya irrigation kidogo hapa na pale, lakini shinda imekuwa bado tunahitaji msaada kidogo ya maji iwe purified kwa kutumika kwa manyumbani mwetu, kwa sababu hata kama tunalima na hatukunywi hiyo maji, bado naona watu wanahitaji tu maji ya kunywa kwa manyumbani na kupikia chakula. Mwena wa Kiajaĩ gĩkeno kĩao nĩ kĩnene gĩkiumana na marima ma maaĩ matheru marĩa menjirwo na kũmaninĩra nyota ya ihinda iraya na atumia kwaũrwo mĩtũngi ng'ongo-inĩ ciao na kũhonokio kuma thabarĩ-inĩ ndaya iria makoretwo magĩthiĩ magĩetha maaĩ. Hapa hakuna maji, kenda pande ya north, south, west, east
Ile maji ya mto karibu hapa kwetu ni zaidi ya kilomita 10. Saa hii watu wanapata maji. In fact ile mpango tuko naye saa hii kwa watu wako area hii kama watu 1000. Tunataka hiyo maji iwe distribution kwa sababu it's a very cheap water kwa sababu inatumia solar, ndio is powered by solar. Kuringana na minista wa maaĩ Cecily Kariuki, thirikari ihotorete harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia maaĩ guothe bũrũri-inĩ, akiuga rĩrĩ nĩ itemi inene harĩ gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa kũhũrana na ng'aragu na wagi wa mawĩra. Since President Uhuru Kenyatta took over in the year 2013, a total investment of 670 billion shillings has been invested in projects which are completed and some which are ongoing at various stages of implementation. Cecily augĩte muoroto mũnene wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra ona matũũra marĩa marĩ thĩinĩ biũ nĩ makinyĩrwo nĩ ũtungata wa thirikari harĩ kũhũrana na ng'aragu na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maaĩ matarĩ matheru na kwandandũra mĩeke ya mawĩra. Meru we have upwards of 40 projects with a total investment of 3.6 billion shillings with a target of about 50,000 direct beneficiaries. Aikaria maugĩte tabarĩra ici nĩ igunĩte arĩmi na njĩra nene. Thirikari itacoketie makinya maya harĩ ũheani wa maaĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra andũ othe nĩ makinyĩrwo nĩ maaĩ tũgĩkinya mwaka wa 2030. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.